Atumia aya marurunganire kaunti-inĩ ya Nairobi kuria marugũririe namba njerũ ya kũhũra rĩrĩa mũndũ arĩ ũgwati-inĩ ĩrĩa nĩyo 1195. Akĩaria ũmwe wa atumia aya nĩaugire namba ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria andũ othe makĩria rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene. We are still there 24 hours to support anyone who is violated anywhere in this country. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ ona thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũtua itua rĩa gũcokerwo gwa gĩthurano kĩa wamũrani gĩa kĩama kĩa Jubilee gĩa gĩtĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcokerwo kwa ihinda rĩa thikũ 2, ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu Wanjikũ wa Mũhĩa nĩagwĩkinyĩtie wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee kũmenya harĩa meharĩrĩria ma kĩama kĩu makinyĩte ma gũtabania gĩthurano kĩu. Ndĩrenda kwĩra atongoria Jubilee, atongoria tio mathuraga kana magathurana. Kura ciao ngũmahoya ũmwe njĩre Kĩmemi ahe kura yake, njĩre Kwenya ahe kura yake, ngũmahoya ũmwe. Wanjikũ niwe ũkũhe kura na Wanjikũ niwe wagĩrĩire kuga ndarenda Wanjikũ kana nĩ arenda Wanjikũ. Tukĩhũgũkĩra mwena wa Nyĩrĩ, magana ma atwarithia bodaboda kuma mwena ũyũ nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria maabitha borithi mwena ũcio, kĩrĩa maugĩte nĩ maramanyamaria na njĩra ya kũmathũkangĩria bikibiki ciao thutha wao kũnyita mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa nduthi. Handũ-inĩ hake mũnene wa borithi wa wathani wa matũra Njue Ngũgĩ nĩakanĩte mateta mau akiuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.